no agawe Ngai anga ni ukoragwo na andũ special. Nyonaga ngata wikiriria andũ arĩa marĩ tũindo hihi andũ arĩa tongu. Ai mwathani. Ni kuri andũ koragwo nao hihi utumitaga special gukira arĩa angĩ. Kĩrĩa kira 22 lesson number 2 ya the Christmas story. Lesson ya mbere ni ati gukira kwa Ngai ti kuga ndari kuo kana ni ariganirwo niwe. Onokorwo ni kwari na gukira kwa miaka magana mana between Marakai na Matthew, Ngai ni acokirie akiaria na agitiga ndumiriri na akionekana na njira nene. Na rĩu na situation yaku harĩa ũrona Ngai ta kirite na kariganĩrwo niwe no arĩa na reke ngwĩre no ũrimenya gũkũ Ngai nĩ oka ũrĩa Ngai okĩire Mariamu na agĩũkĩra Zakaria na Elizabeth. Lesson ya kerĩ, Ngai nĩ Ngai wa arĩa ahũthũ. Nĩ kũrĩ na andũ mangĩacerirwo nĩ Ngai hĩndĩ ya Christmas. Kũrĩ mũthamaki wetagwo Herod, andũ makũraihu kũmuona. Nĩ kũrĩ na ũngĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Caiaphas, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. No acio matiaririkanĩrwo. Ngai athire kũrĩ andũ tangĩciria. No eciragia ũhoro wa Mariamu, no eciragia ũhoro wa Zakaria. Ũcio etagwo wa mathĩna, andũ na mamenyete thĩna wake ũrutagia ciana. Nĩguo andũ maragia. No reke ngwĩre arĩa mariganĩirwo nĩ andũ nĩo Ngai aririkanire. Ngai akĩririkana athĩnji arĩithia mbũri, andũ marutaga wĩra ũtukũ. Ni hawonaga ta Ngai ariganirwo niwe ni ũndũ wa ũhũthũ waku. Ngai ndakoragwo na specials na ndakoragwo na andũ onaga marĩega gũkĩra arĩa angĩ. Ngai ũcio waririkanire Zakaria, akĩririkana Mariamu na akĩririkana arĩithia mbũri. O nawe my brother na my sister ni egũkũririkana na Christmas ĩno. Ndũkanerute mathabu-inĩ ma Ngai tondũ Ngai ndakoragwo na special people na ndakoragwo na andũ onaga marĩega gũkĩra arĩa angĩ. Ucio wacereire Mariamu, ucio wacereire arĩithia mbũri, onawe ni egũgũcerera. No ũndũ ũcio ũramwĩhoka agwĩkire, ndĩenda twĩtĩkanĩrie atĩ ni egwĩka ũrĩa ũkire thĩinĩ wa Christmas na gĩcenjia story na ng'ano cia andũ. Onawe rwaku egũgĩcenjia. Ngai akũrathime na gwĩke wega kuma rwega rwa mana. Merry Christmas. Rathimwo nĩ Ngai na nĩ thengiũ mũno.